ngirira ngira u Leila please Leila tigana na mwana witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ngui haria watonya no guthukia uthukagia na ni njui no thia gukoma Uganda kwao ng'ombe-ini ni uganga ng'ombe-ini thi akoma thiini ng'ombe-ini ngimwira ogwe tripu thiini wa ng'ombe ni confusion kana ni urathukia nginya tha kana ni urathukia ni urathoga uyu atakire ruto ria tuoi uyu atakire ruto atakire campaign Githika muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day ndiroka imwe kwa imwe kuma guko matura maria wiguaga matihetokaga ngi inji ni rarigwo ni kumuno no tutanathie muno ni gukorwo kimenya twinau na ni kuguko njerete inji ni rathuririe uguo kona nzi haria tugagira interview citu. It's a change na idakorirwo ngimwira ni nguthi na mbere kumurehera andu abata guko mitambo-ini njamba citu cia ruriri atongoria guko kirima kuona muthenya wa umuthi twina mutongoria umwe wa guko kirima-ini na ithuko tukiaria maundu mara affect kirima giki gitu twendete uguo ndugathire mitambo ndo tutanathi na mbere njicikiria nguririkanie tabarira itu ni koragwo irugomereirwo ni kambuni ngurani na itikira tombe turihe bill tugicoka guthie na mbere. Karibuni matu. Geithika muno murori ngunyite ogeni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Towns View Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 iyo urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegiretwo Sun View Estate na yo iradio ciringi ngiri 299. Hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku. Haha uguo turugamite na mama ya Mouse ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungimukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Mouse Properties Limited. No wega ngumeithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na ha turugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na niagutugeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75. Wahura thimu iyo ni nie ngukwera twaranirie tutirithanie nigetha ugie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Mouse ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima. Na macio nimo mawega kana icio cia kambuni iria ikonyitirire tabarira yitu na riu imwe kwa imwe njitikiria tuhure karuhio guo tukaribisha mugeni witu tucoke tuko tugithie na mbere. Ni mwahura karibu sana ohoro wa muthi. Thank you muno Ndenda tutanaria muno mbirore kamera ino wire mwirori maritwo no kone magikuwe tucoke tuko tugithie na mbere. Well, marito moko mothe jitagwo Onesimus Kimani Ngunjiri. Yes. No rege moe Kimani wa Ngunjiri. Kimani wa Ngunjiri. No rezo ya kubatithio. Ni Onesimus Kimani Ngunjiri. The famous. Ogera ko Google. Wega on the Bible Onesimus. Onesimus is a servant. Is a servant in the book of God. Wow. I don't know why. I was given by my mother. You're a servant. And I'm servant. You're a servant to the people of Kenya. Right, really? Ni ndigicerire guku. Ndoko guo ngiurangaga nguciaga ndimenyerete matura ta maya ma muheshi na ndagikinya ndatugwo ndanyitwo geni. Yes. Na nijua ndugire mara expect ko tukeria maundu maingi tabarira-ini ya muthenya wa umuthi. Guko gwitu you are most welcome. Asante. Guko wako murango wako koragwo muhingure. I'm 24 hours for the people.
ona kuri andu maranjirire matikwenda njoka gwitwo mheshimiwa mekwenda njoka gwitwo servant of the people. Wow. So you get me on the road, we shall talk. You get me anywhere. Neguo. Na nidi kia na problem ati ni kugeithio. Neguo. Kana ni gutengerio. No horo. No, I'm with the people. Neguo. Na nigenagira Ngai. Ndio maundu mothe. Ndukigeithie aikari a Bahati. Geithie aikari tu a Bahati. Na ni andu akuria aingi ao tuciaranirwo nao. Gwetera andu akuria Ndunduri ona wodi. Ndunduri. Neguo. Joke gwete andu a Ranet ward, joke gwete andu a Kiamaina ward, Kabatini ward, na Bahati ward. Tu ward cigana? Ithano. Ward ithano. Na nĩ njũĩ nĩmegũkena mũno tukaria maũndũ matũngĩaria. Maũndũ marĩa ngĩaria rĩ, mũndũ ũngĩgeria ũkũkosoa rĩ, nĩ acio tondũ nĩo tũciarĩtwo nao. Nĩo mũkoretwo nao. Na arĩa tũciarĩtwo nao Banita. Tũciarĩtwo hau Banita. Nĩguo. Leo na gakwa nĩ amaire 10 eo njikaraga na kwa maitũ nĩ Kabatini na maitũ ndarĩ ho maitũ nĩ baba nĩ atutigire maitũ nĩ atutigire na nĩ ndĩra celebrate as heroes hĩndĩ ĩno ya mũthenya ũyũ wa iyo mashujaa ũrarĩ haha kana nĩ ũrathiĩte handũ niĩ ndĩrarĩ haha ũrahurũkĩire haha niĩ ndithiaga mũno aca no ngorwo nĩ njaragia mũno no ndithiaga mũno Ndio maũndũ mau ma mĩcemanio ya nene na kĩrĩ ndathiĩ kuma hingo ya Moi kĩoka hingo ya Kibaki oka hingo ya Uhuru nginya rĩu koguo nĩ ndanogire nĩ gũthiĩ mũno na mũhatĩkano ũcio nĩ nyendaga kũhe andũ arĩa angĩ bathi nĩgetha makome mũhatĩkano ũcio wa gũikaria itĩ wa kuonekana kwaria na kuona kũhũrwo mbica mena nene na niĩ mũnene wakwa nĩ mwathani nĩguo nĩ ũhĩtũkĩte hau nĩ ũhĩtũkĩte hau amũkinyangano ũcio nĩ mũkinyangano hau nĩ ũhĩtũkĩte no ame nĩ ũratũmakirie mũno nĩkĩ nĩ ũratwĩkĩra kĩeha kĩingĩ mũno nĩkĩ mũthenya ũyũ ũtukũ ũrĩa ũrĩkũ ũtukũ ũrĩa kwanĩrĩirwo nĩ Senate na tũkĩona ũkĩrĩra rĩu tũkĩrigwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũtongoria nĩ arĩra mũkenya wa kawaida nake enda kũ ũrĩa gwekĩkire rĩ na nĩ wega andũ kũmenya ũguo rĩ cira ũcio nĩ ndarũmagĩrĩra twarĩ na mũnene ndarĩ o kũu ngĩrũmĩrĩra cira ũcio na tũgĩthiĩ tũgĩkorwo twĩ nake na tũkĩrĩkanĩra rĩu rĩ nĩ thaa 8:30 nĩguo tũgũcoka kwa Senate na ngoro yakwa ĩkĩhutio mũno rĩrĩa ambĩrĩirie gwethwo nĩ mũite na ndaronekana rĩu nani ngĩmaka tondũ rĩ ngũrigwo tondũ indo ciake nothe nĩ athondekete wega rĩ kayathiĩ kũ kũrathiĩ atĩ na rĩu tondũ tũrona guoya wa andũ aya mahota kũmwĩka maũndũ moru ma kũmũhuria kana kĩrĩ so wasgwagĩrĩria kũhũra thimũ mũndũ andanyitire anjĩrire atĩrĩrĩ tũcemanie Karen nĩkuo atwarwo ndaraigua wega rĩu rĩ ngĩgĩthiĩ ndakinya Karen rĩ ndatonya thibitarĩ rĩ mũndũ muma nake na muma nake rĩkwa mwathi gũcemania kũrĩa gwa Senate rĩ ũkore nĩ oxygen arekerwo rĩ nĩ ũkũmaka aikagĩrwo maĩ rĩ rĩu ndakĩrĩ nĩ mũrute nguo na nguo cia thibitarĩ rĩ rĩu we wĩ mũndũ normal ona ũkorwo tũtihanaine ngoro rĩ ndaringĩrwo nĩ tha mũno nĩ ũkũmaka mũno kĩona kaĩ gũthiaga atĩa kaĩ gũthiaga atĩa rĩu ningĩ ndagĩkena nĩ atĩa kwahana hihi nĩ andũ aya kana nĩ kĩ so ndarĩ na calculation nyingĩ tondũ nĩ nginyĩte andũ ngona andũ aya matirĩ na tha rĩu nĩ ndagĩire na nganja na meciria maingĩ ngĩcoka ngĩreflect oro rĩmwe meciria-inĩ makwa nĩkĩ ũhoro ũyũ tũmĩte gũkinywo haha ndaririkana wĩra ũrĩa wothe tũrutĩte nake wa gũsupport thirikari wa gũsupport president ũrĩa twĩ nake you know nginya twĩkinye handũ harĩ na thĩna na mwana witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta tũtiamenyaga ũrĩa twĩraga ũhoro wa maũndũ marĩkũ maũndũ maya tondũ atũikarire thĩ atwĩre no nake ngũcia gĩcoka kũmenya it was too late ndatũikaririe thĩ tũharĩrĩrie na tũmũrie ciũria rĩ tondũ kũrĩ andũ agima tũrĩ athuri nĩkĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ okire agĩgũsupport na tũkĩhota kũhota gĩtĩ nĩkĩ ningĩ gĩathiĩ na mbere waga kũmũsupport you see atũmĩge tũgĩe na sympathy vote
hau nä å gä kå gä okire ya kumuiguira tha kumuiguira tha hau nä å gä kå gä okire kå gå rä Ruto kura niguo tondå nä maiguire mena sympathy rä u rä må ndå nä atåmire må nene witå atonye gä tä-inä ona mauga gathirä ka my friend iye gathirä ka my friend ya na rä u rä nä twakenete ithuä gä kå tandå rä nä twarä hire thirä å rä a twaragwo atä rä rä gutirä må gä kå yå ngä ikä ria må kabä å ngä candidate ithuä twathire rå tå kä ga guothe na tå gä thamba na må gä thamba na tå kä rana atä rä rä he karå twahunjagä ria andå a makorwo hakuä na ithuä tandå kå rä andå mathire rå gwä thamba ina good faith nä wä tene hä ndä ä yo endwo akä rä o imå tingä thiä rå ithuä twathiaga rå twathiaga rå handå hena rå na hena tå higa mwena-inä tå karuta nguo cio tå gathi gwä thamba no rä u rä nä twaheanaga ndaheana rå gano ngambere atä rä rä tandå twä rå tå gä thamba rä å kabira rä nä getha tå he må ndå å ngä kura rä må menyere nguo iria tå igä te harä a må gå rå kä ndagoke oe nguo ore nacio tume twä njaga tå tanganä tie na kä na nguo ngä mera må ndå wä nja ngiuga atä angä menya we wä njaga nä we må gå rå ki kana ona wä na nguo mageciria we nä we må gå rå ki andå agä thiä njaga atä ngä menya na nguo ciaiywo nä tå ikare maä-inä tondå suspectaga twä maä-inä rä tå gä thamba rä må tikuonwo nja ira udika no kä oe nguo na thä nacio ure nä twakaä na wasiwasi icio but that is just a joke no rä u rä tå tiahotire kå understand å huru å kä rä thutha-inä na nä tha nyingä må tandå å huru acokire kå menya na gå kä rwo nä maå ndå very late no nake agä korwo nä guo tå ramuona rä u arä må thuri må kinyanä ru tandå mä tugo ä rä a angäekire mä nene kå rä å rä å yå areka no arä patient agä kä rä ria na inyuä må kä må rumia no nake rä agä kä rä ria na akiuga må thenya å mwe rä nä må geka atä må kauga nä ndamwä raga onena ngoro njå nä mamenanä te å guo nagerete ngero å yå å ngä må no makä ria rä nä athire nginya state house kå muonia hakuä kuma å kå nä kuo kwageni å kå nä kuo gå komagwo å kå nä kä na tå kä ona agä coka agä thiä Urupa ikiria kå rä a Kasarani na akä må nengera å tongoria mabuku mothe na rå hiå rwa gwathana ena very good faith he was with a good faith so thutha å cio rä rä u nä tå cokete tå gakorwo nä å ndå å ngä na å ndå å yå tå korete rä nä ngeretie må no gå study å horo å yå tondå ngä rä må thuri nga study nä kä tondå nä he kä ndå kä mwe thiaga Ngai akandeithia na no ngäigera kwä ra andå aitå å gä korwo na å ndå woka må ru kana mwega ona wakenerera amba wä å rie atä rä nä kä Ngai ngä bundithia harä å ndå wanjä ka mwega å ndå wanjä ka mwega rä nä kä ngä bundithia tondå no mwaka he message å ndå å yå Ngai watå rehera må ru rä nä kä tå ngä bundithia naguo you know we don't go for that to twarathimwo twä ko maå ndå mega rä tå tiganagä ria Ngai tå gakenerera tå kona tarä å ndå wa kawaida na ti å ndå å koragwo wa kawaida thä na woka rä tuonaga ta twä na hinya wa kå rwa naguo tå tihoragä ra ona må ndå ndangä korwo no å igue å ru na wambe å rakare no å coke thä å rie Ngai atä rä rä å ndå å yå nä kä ingä thoma å ndå å yå watå thomithia atä tarä u wä kuo tå tiäkaga å ratå ruta atä tarä u wä kuo rä nä ratå ruta kä ndå kä mwe wambere å gatå ruta atä rä rä ithuä tå tirä thirä na må ndå wothe twarä hire thirä tandå hau nä o twahå ragä rwo tå gä kå yå tå tigä kä ria må kabira å ngä no hatå bundithia å ndå å ngä atä rä rä ona må ngä ikä ndå cianyu ciothe na må gae mä gå nda må nengere må ndå rä no mwaka mwä cirie horo wa rå cio I think hau nä twakorirwo twä careless må kä aga gwä ciria twakenereire gä keno kä u no tå tieciririe atä rä rä å huru augä te atä na Ngai nake rä nä twamuonire tandå Ngai ibuku rä a Ngai riugä te atä rä rä na very very important må ngä kahä tä ria nä ngamå he må thamaki må ru amå hå rithie na rä a må kerira mehia manyu nä ngamå gå kä ra na ndä må nengere må thamaki å rä a kä å rä a ndä renda kana å rä a å ngä må teithia rä u rä no gå korwo aingä
tutiahotire kuiguithania na Uhuru na tukimunegenia muno na tukimwira maundu manene muno tweka uguo ri hagikinya handu ngai agikiuga atiri kuringana na Biblia-ini reka ndimone uyu wi umurenda yakamunyorotha ri mucoke mwirire mehia kuri nie ri maya mwamenanie na Uhuru na andu aria angiri nikamucokeria muthamaki mwega niho turi hau niho turi na ikaona riri nginya makanitha umuthi uyu it is historical ati makanitha nginya Nelson Wairimu Kimani na Ikuru ni mararia atungatiri ni mararia riu muno na atungatiri ni gatando mangiona undu ni macoka hira makendia mehia so they are pushing and they are depending neo menye kumweri ni kure rutu athiaga na mutumia wake na Wairimu mari ndugu muno no ni mundu wa Ngai Wairimu ni mundu wa Ngai mena Kimani na acio angi mararia riu ri ni monete na makona atiriri he mahitia mekire atia marekika na marathi na gwikika na mahitia ni kwirwo merirage no magikinya hau ri ngona taoni atungatiri na ni andu megitio na ni andu mena ritwa bururi-ini uyu witu ri ni mageretie I know ni mageretie gukinya muthamaki nigetha mamwire atiriri na atirathi wega ngwiciria matingiuma publicly matabite kumwariria na niona hingo ya Uhuru mamenana na Ruto no guo gwekirwo atungatiri othe ni metirwo na magikara thi State House magicira no andu ndari mathiko na Urungai mutungatiri umweri ndamuria atiriri kai mutangihoerwo ndu uyu akeja ni ndari hau mubango-ini uria wari wa Uhuru na Ruto makihoerwo no araji akejira atiriri uhoro ucio no arituhire muno tauna nduhotire kuhotekeka ngimuria niki akeja tandu riu ri Uhuru aikara hau na Ruto aikare haha ri na atungatiri mari hau othe ri ni twamurie mathina mao maigire metha iguru na dispute cio no kumana ko reka tumenya tukuria na ki naguo no mutungati wa jiri undu wa magegania muno ingenda andu bamenye umuthi toire gutire mundu watikire kuigira mahitia kira mamena ni metha iguru othe utikire Uhuru ndaigirire Ruto ndaigirire mutungati yake je atiri maigire maundu mauthe wa metha koguo maundu matwaririe ri ti mari atunganegeririe Ngai ti mari mangianegeririo Ngai koguo hihi nokio ono utwe naguo horo uratuma nginya andu akaritha matingikara thi mete Gachagua na mete Ruto maikare thi na nui ibuku ria Ngai riugite ati tondu ibuku ria Ngai muno andu akwa morite ni kwaga umenyo andu akwa morite ni kwaga umenyo so I think gutire kimenyo umwe akaga nyumba karika exactly tono maka hebudu wa mahiga turafatara na ithuo hebudu wa bao hebudu wa dirisha you know it's a compile of people nigetha mote gwaka mwaka mwega no ni oi tandu nyete mundu gucokera ibuku ria Ngai ri no ibuku ni gitwiraga wega muno Babeli iri akwa ri Babeli ri mark very fast mena rengo eno imwe ya gukinya kuria uri ukoragwo ikura tutakinyaga ri twi muoyo ri tugwaka tumukinyire niguo ngai yake ona andu ane mohega na andu mathikiririe bumbu je maundu mandararia namo niguo tondu ari faibu kuria Ngai amenya ni mekukwaka uguo niguo mechiritie ri akimahengecania miario mundu etia nyondo ri akanengerwo mbao Tia misumari akaheo mai. Tia misumari akaheo mai. Tia ibatire akaheo iga. Babeli ndiakikire ikirugama. Yahota gukorwo hihi andu aria twi nao maraka Babeli ya gwiciria uria meguthie na uria megutonga na uria megukinyira maundu ma thamaki mari ho mbere yo imakinyire Kenyatta indu maundu make imakinyire Moi imakinyire Kibaki yahota gukorwo ni Babeli iyo irako Ngai agatutukania miario igatuika ki igatuika mingi igatuika separate andu makaga kuiguithania niguo riu ri ni guti undu itetikitie undu wothe ungiariririo niguo tado nawe ri tukano ikanitie ndakuigua ndahikania ndaigua ta wina nganja eho ndagakihure
Ndemukanire mitambo-ini. Ule ona nyenda tugakinya hau. Nigetha riu akorwo ndu ramwikira maundu make mothe ndimwire akimenyerere. Acunge. Uri ukoragwo wina murugamo mwega na guthakara ri. Andu akonyemerera na ingi. So ndakoya my sister muthuri ariho. Muthuri eho. Ndai kundu agite. Ndai kundu athiite na ndai mundu onete ungi. Na ndara impeach. Ndanyemere wanumo. Apana. So ena mwathani. Tujuge atiriri. You see, mundu mamathi na mbere ri. No koragwo hana onyo wonage ni. Hana mutabiri, hana murathi. Hana murathi. Na tu murathi. Na ndwigire mauga ndi murathi because mundu maguturite ndaria. No waritie. I have talked. Marahinga tha ici. Yes, niyo wabenda wenda UDA. Na ndigekira yero. Tene makona muguruki. Ndo tega clip kugire. Irangi wamenire kana ni atia? Acha, ni ciiko cia kiama kiu. Oh, cia kiama kiria. Ndamenire. Na procedure mitugo ya ndonire. Ndionire mitugo mega, mitugo miuru. Kaona maundu mahana atia kuri. Ndona maundu multando uyu ri. Kero ta nomination ri. Iheanagwo kuringana na constituency yakate. Ehana. Yare kura. Toro turekane atiriri. Nigetha tutiga toko Nairobi ni kwa andu aingiri kabila nyingiri. Nigetha tutiga tegitiri takia magitu kia UDA ri. Wetiga kurugama mutikagane kura no uyu. Uyu arugamio ne kura. No en tugakuhe nomination. Kwari miario ya muthemba ta ucio. No ri macokire twarikia ri magituika dictators. Okay. Magithi makiandika girlfriend ciao. Makiandika boyfriend ciao. Makiandika family. Makinominate andu acio othe. Makinominate. Andu acio othe. Ngikioja. Magicoka o enyewe ri. Ngicoka ngigundura. Ona gwakwa kuiywo gwakwa gwa kura ri. Nginya aria mari kiama-ini ri. Na munene watu nake ri mari involved. No mamenyaga. Tondu mamenyaga ni ndi mundu independent mind. Ndi mobilizer. Na ni njui gwika maundu. Na maundu ndekire riu ngathi America. Itari na mbeca cia mundu retwo ni mundu. Iyo ni ngurete kurio. Ngao igore state nyanya. Ngaingura mawabici. Ngetereirwo state nyanya guthiruka America. You can imagine. Na ndakwira mbere ya Ngai ona 10 ya mundu kuno no. Andu a America. Marutaga mbeca cio ndia maigwe ndakinya kuu. Ona ndia purpose of that. No ndathire gikorwo ndu Ngai athondekete. Andu manyendete mahuranagire tukurira tigiti uthie Georgia tukurira tigiti uthie Missouri tukurira tigiti uthie kuna uthie ngura wabici warie na andu aitu ngiona maundu mari make maundu mari magegania nigu ndacokire ngithondeka thi 20 the 20 mabũrũri 20 Canada Australia London kundu guothe Amsterdam kuguothe South Africa nini ngithondeka delegation yari andu 250 kuka na mbeca ciao Kenyans kana ana kuria Kenyans mekuria tondu ndendaga riri tuthondeke nyamu itagwo diaspora ministry. Tadu ne donete mathina maingi muno mandu aitu especially ta na guku kwa Arabu Dubai na kukura kuku mageregera mathina maingi magakua magatora moshari ni ndenda gu study ndathite muno na guthinio ndi mucii tucange mwana ni akuire kuna tucange mwana ekuna kone ndonaga ministry ya foreign affairs ri tetahota guku ona uko ni ya desk kone ndenda tuthondeke diaspora forum ministry yayo ikorwo i mwanya nigetha ikorwo ikiruta maira mariku maira macio koguo ri tugiuka twithi 20 na mbeca ciao mbeca ciao na magicoka Uganda ri amokite kuma Uganda ri mari andu athi kidogo andu amwe ri mari student university aruto twathie dinner hwaini ri andu acio athi 20 ri makiuga ithui andu aya nitwaigua magigwetia uteithio wa gucoka na gwa gukoma nego ithui twi diaspora tukumarihira andu acio Uganda tukumarihira makimarihira irio na gwa gukoma na rucio ri twaikia gutonya ri twaikia ri mbeca yuko itigarite ri tukanegera kiama kia UDA ndathi haria mambiria gutonya ri ndatumirie githuri maumite kuria maumite magathondekerwo ati hau ni mako makiriha
ni secretary general wito we ndateithia kumutonyia gitini kuu hindi yo taruko cia na advice watiriri ngujini athire muno naoneka ni athire muno riu makiambiriria kurihio guti mundu kuigira tarihite Karen ngira thina muno ngimera gutire mundu takuigira guku mukuigira na guti kiuria na guti kuriha you can see the mambiria go sense na the same time governor wa gwito Susan Kika tandå atåraga rå raya nä arä na kä ndå mä aka ikarä te kå he did nothing that deliver akona no ngä delivery å cio koguo nä tamå tanjaga onake å-inä å cio no tå gä gä tonya tå kä aria na må nene tå gä propose gå thondeka diaspora kä na mwathondeka na twathondeka maå ndå macio mothe o kå u thä-inä rä nyamå ä gä thondekwo ndikae kuonekana free kwa media ndigakinye media-ini that's how people bada ikorwo guo ndikae kuonekana chini ya maji we na no urathukia itoacho group wa issue riu ucio mutumia ucio kwaja ni arakara ucio secretary general tando riu uri ndamutonya aira gutwika dictator no gwekate na ni atumago ni ya Susan they are also using her na force ingi uri ikirehe thina na ni maundu mothe ni besha riu ngwenda gukuria atiriri kwaja nginya ukinyetie ri maundu mau maigua mothe njikite ri ndiho muthi thirikari ino ndiendaga mundu mugi mundu independent na mundu mobilizer mendaga andu mahana ate mendaga andu marikia gutonya 47 rules of the leadership aria magutonya ukarenga aria makuingiria ukarenga makatigwo na kuu thi kwa hiyo kiundu kiu nikio kirahanikira DP of course atiri undu ungi weho ucio joke njugi atiriri nitho ni nyingi ni no nyende kwira andu aitu mamenya atiriri ni ndiri I'm independent in my mind na njika maundu independently ni ni tolta wira uhuru nginya tonye gitini uhuru ni mwamurutira wira nginya twike a step down uria etagwo wari kwa tourism ndio uga kwa tourism tago no ni barara kana no acha barara no kana yekua barara leo kuona ndo aratwarithia ki aratindika wira wake ari mato tando eno nominated MP a step down uhuru ingire acoke nigetha aheo ministry ya local government nigetha menyanire na councillors goku thi cio wothe kweto the process ine kuna ito magamo mothe na huru mwacokire kuranirwo hatono wacoka wa murumia kihinda kirariho ni riri you see agikongo niguo tuthiite ri na noguo turathie riu ri he's not talking with me ndiamenya ndagwariria tutiraria tumenya atiri tororete ku tumena kwa ndareta andu atwa mutonyiria twa discuss ati niki na thina wiha ndakora ko huru ndaikarite thia tuhe horo ria wikuo tutikiaguria mutagori ni uria turi so let's say uguo mathina maria mekuo tha ici ni mengiazuirwo of course tukiakimenya mwiko akira guthikiriria turi athuri tungiathikiririe and you see that problem neo nginya umuthi uyu uri iraria thirikari ino tadu naregete horo atungatiri akarega horo wa thuri elders akarega andu aria othe marutire wira nake gutotheka thirikari ino that agatigwo na andu psychophone andu afitina tu no ndekete kumenya undu ungi ucio ndakora ndiroria ngai anyonie niki gwiciria irio cia muthamaki iria ningi ni njuku kureherwo yes na rure na time kuguthira kuria thiaga thina gukorera andu na ku no ama muthirukite magaciro no njuku makamurehera njuku riu aciria maciaro mayo gunuka thirikari ikate igathuka joke njuge ati ni ndiprendaga riria uhuru anyitanire na ni wega muno andu aitu muthikiririe riria uhuru anyitanire na Mombasa na Leila na kina Joho group yothe yari opposition uhuru arugamire makamuthirukiria agitwita washenzi niguririkana no kiaria yani andu aya ngiri uri aria mamutonyie thirikari-ini akimeta washenzi nyinyi ngikuthuka ngithondeka t-shirt ngiuga ati sisi ni washenzi je wewe no kiaria muno washenzi na clip icio gucia wena cio ndiracio ndiko no play clip icio ngirira ndina iku
Naisa ndenda mathikĩrie history yo. Mathikĩrie history ya. Ngirira na nĩmũkuheo clips icio. Tũgwĩkĩra. Ngirira. Ngira Leila, please Leila. Tigana na mwana witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ngũĩ harĩa watonya no gũthũkia ũthũkagia na nĩ njũĩ nĩ ũthiaga gũkoma Uganda kwao ng'ombe-inĩ nĩ ũganga ng'ombe-inĩ akoma thĩinĩ ng'ombe-inĩ ngĩmwĩra gwĩ clip thĩinĩ wa ng'ombe ĩni ti ũganga ũcio ngathiaga ĩni ngĩmwĩra we ndũkagerie gũkuhĩrĩria mwana witũ mũthũkie na nĩ ũkũmũthũkia rĩu wamũkuhĩrĩria ambĩrĩria gwĩta andũ arĩa mamũteithirie washenzi please tukirira muno maithori not pretending crying clips ishikireo we have the clips ojo nengo Uhuru ehede ya Uhuru nitoma hau Rutori nio karurumio ndino atengeragio nginya atunywo thigari atunywo ri thigari ri wina clip ya kwangirira ni wa Ruto mwamutunya thigari niki mwamutunya security niki nginya ngari akiuga atiriri mutunye indo ciothe no mutikahutie ngoro yake inde ngiri ogwo rĩu rĩ rĩu nĩ kũrĩra rĩa kaigana rĩarĩra rĩa kerĩ rĩrĩa nĩ Gachagua ũrĩa hana rĩ ndamũkora thibitarĩ ndĩrarĩra rĩu nĩ rĩa kaigana rĩa gatatũ mũria Ngai witũ ndũkareke ndĩre rĩngĩ rĩa kana kirua nĩ rĩrĩ na njarĩrie nĩ kĩndũ kĩngĩ ngoro yakwa nĩ hũthũ o mũndũ arĩ hũthũ wake niona hingo ciothe ona ciana ici irautwo na gũkũ kware rĩ marima-inĩ kware cia maigari we nĩ warikana ngĩra ndware ciana iria mworaga mũtingĩhota gũcitwara mocarĩ taũni namba nene nĩ kũrehe tension kwĩ human rights na kĩ nĩ njũĩ mũgũcikia kũndũ na kũndũ ciumbũragio mĩĩrĩ na kũu ngĩreherwo thĩna mũno ngĩrwo we anga kĩ ngiuga nĩ ciana magana maya me kĩndũ ngĩreherwo thĩna mũno ndarehwo thĩna mũno rĩ niĩ ndĩ mũrathi nĩkũreke koguo rĩu nĩkũrahanĩka ciana nĩ irautwo kũrĩa cioragĩirwo mararutwo githĩ ndiakiugĩte kũ-adapt ciana kũnyita hijacking rĩ nĩ ndaugĩte abduction nĩ nyingĩ mũno abduction nĩrekĩka thĩna wakwa nĩ kĩ kwaria ũhoro wa ma ona ũkorwo he mũndũ mwanjĩria atĩrĩrĩ nĩ mũrata wakwa nĩ mũkĩrĩnyaga nĩ mũwembu arĩ bodyguard yake Kibaki agĩcoka nĩ atuĩkĩte MP one time athirie atĩrĩrĩ twathikare nĩ tũgĩcira gũcira nĩ Gachagua na tũgwĩka atĩa na atĩa kana nĩgetha athurwo rĩ ndaragia andũ othe a kĩrĩma arĩa marĩ MPs DMP hĩndĩ magathikĩrĩria no nĩ anjĩria ũndũ ũmwe twauma akĩria Ngunjiri ndamenya thĩna waku na thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ thĩna mũnene mũno wa kwaria ma akĩgia thĩna waku mũnene nĩ kwaria ũhoro wa ma na mwaria madendo akĩgia rĩu nĩ ndamenya thĩna waku na thĩna ũcio ũgũtũra ũgũthĩnagia nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ma na ningĩ mwareka ũndĩ tondũ rĩrĩ ndingĩtĩkĩra kũhenania kaba kwaria ma tũrĩa atĩrĩrĩ to nĩ kwakuhĩrĩirie mũndũ gwĩtwo DP mũno nĩkĩ kĩraria kĩngĩ what is really happening to ndaiguire nginya Keroche akiuga Tabitha akiuga atĩ differences ciao nĩ irreconcilable rĩu rĩ tigana na Keroche yagũire nginya ũrĩa metagwo State House makaheo mbeca nĩ araugire na mũndũ mũgĩ rĩ ndũngĩkĩanĩka ningĩ mũthamaki waku tuga kũmoneka TV-inĩ rĩu nĩ mũtumia nake lost ũngĩrora ũrĩa araria rĩ araririe nĩ lost na nĩ mareka ngwĩre rũhuho nĩ rũtonyagia andũ mũtumia ũyũ twamũtonyire nĩ ũndũ wa sympathy kũmũiguĩra tha tondũ kaũni yatengerio nĩ igoti na kĩ Karagaca na hinya mũnene mũno makĩria na rĩu rĩ ona gũtirĩ kũndũ kũingĩa kĩrĩa campaign ona ta gwakwa bathi na kĩ ndĩrenda kwĩra andũ mamwĩre na sympathy kura cia kũheana na sympathy tutigana nacio nirarehe thĩna sympathy tondũ no cio mũthamaki ũyũ twĩ nake nĩ sympathy tũmũtonyirie nayo na njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo auga nĩ marehetwo na marerwo kĩrĩ before that even 1 week indo ciake itahĩtwo mũno agaga kũmũteithia nĩkĩ na meamwe nĩbatie amũteithie ndagĩrĩire kũmũteithia nĩbatie amũteithie second maũndũ mangĩ nĩtũtige kũraumu andũ tondũ rĩrĩ kũrĩ ũndũ andũ magĩkorwo makĩmenya na ũngĩ matekũmenya wahota gũkorwo ũrarĩha thirĩ wa maũndũ maku maũndũ wekire ta mũtumia ũgĩtwo Keroche tondũ njohi ũyũ yake njohi njega narĩ njohi njũru yoragĩria andũ mũno ciana citũ
akehubira neno wengi ciana citu ni ciakuire muno ni undu wa njohi o njuru ahota gukorwo ni vile ucio araria mehia ma muthenya mekagwo muthenya meria ma nduma-ini makekwo ati nduma-ini makani nduma-ini tondu we niwe uria mwekanire nego so it's unfortunate he Tabitha ni undu wa gukorwo maundu mau araririe na no turete mithiire yake uri rathie no ni gwenda kwira andu aitu andu a nyumba itu itanoka kiuria yaku kiria wanjuria nego njuge atiriri please ndamuhoya bale no yukite ni Gachagua igatuka ni Gachagua rahuru ikauma Gachagua I want them to understand mujigwe ikauma Gachagua igoka community ingi ciothe itatwendete nacio ikaingirira riu ti horo wa Gachagua wiho riu ni horo wa andu itu akirima nego tondu aigua ni mai comment na kuu tongo wa Mombasa witagwo Mbaya ngaigua nge Dalmas na guku uyu wa Bungo maigara kopia gatune Didmas ngaigua andu angi warora statement ciao ri riu ni ukabira wa kuhura ki do you feel andu amount Kenya matagetwo of course jugete wake understand matagetwo niki gwira maundu meri bururi uyu he bara tukoragwo twi nayo na hingo ciothe tugika undu twageragia gucenjia undu ucio ugekika wa mbere kabila ici nyinyi ri ni makoragwo mena uru muno na kabila ici igere Mugikuyu na Mukalenjin na niki ni undu wa riri president wa mbere ni Kenyatta haya oka wa keri ni Moi woka wa gatatu ni Kibaki woka wa kana ni Uhuru woka wa gatano ni Ruto ni meuragia ati kari o kabila ici igiri ingiavana koguo gradual ni koragwo iho riu ria maronire kamwanya ga kuonererio kuhura kirimari mokete in the full through Gachagua no ni kirima marahura mehithite haria hari na no ngwaria haha ende ari Ruto iyo riu yothe ahingurira andu akirima na warugamira mahure andu itu ndienda gukwira ati I'm telling you take it to the bank ona marathikiriria 2027 bale gakorwo Rift Valley ni gucoka na ku riu tutiakorwo gitu gikuyu riu ndio gucoka na guku kuri aya nigetha riri plan icio ciothe irathondekwo ni rira gatagati athogothania na kuri athia guti kundu arathie na they succeed na no igore ndio ni gabeti itumetwo bilioni cigana bilioni cia campaign ithaturi gutetera mundu akorwo gitiini na no turaga tuharaganagia ri Ruto gwiciria gwake mundu uguthie ni gutuma tuike stable ndera kwira Ruto you are just been conned ni conned lira rekia na ithue na andu ake horo akirima aoka tondu kuna gite kiu niwe kwerekera ekuga ati riri ni ni muona mundu uyu ndamuteithirie andu ake maremwo ni wira ngimuhe minister atandatu na nindirenda 15 PSs na nindenda parastato ndirenda ki ona rauga ndirenda gite gia speaker na he maria rapanga ithija renda auga riu ndageria guteithia mundu uyu kwarema tondu ni athukitie thirika riu andu akwa ni tume uguo niguo makauma uguo gwakuma na andu ake othe na munabii ni rigite kunjira uguo ndakwira ni ndi munabii ona Reverend Maina ni rigite kunjira ni mwirораgira ni muno uguo niguo gugathie na muthikagiria muhunjio mukurino wa basi kiria uyu wa stage etakote he mukurino yo hunjagio na karatha muno makiria ukoragwo bus stage haha muthikagiria muno no ta andu matimenyaga mundu wao uri ungi mahe horo wa mari tano na Jesu kwao abiria gwika maundu mareka magongona na kiri aria mamubingaga maugaga atiriri muratwira ki mwana wa Jesu uyu ithe ni kapenta wa mbao undu muratwira horo wake kapenta wa mbao bakimukuiza nego no acokire gutuika umuthi tuhunjagia the savior so ndenda kuga atiriri uria unjuririe bara ya Gachagua ri irokera na president no ngoro itoi muno tondu rakinyire handu ndireyuria atiriri kahari undu tutoi katagati kao ita andu bare no ndingithie kinye haria kinyite kumuruta na fujo kwa bunge kwa senate
kurutwo thibitari igoti-inĩ twaigua no mbeca irathiũrũrũkio maũndũ mothe no karagacaki na nĩ tuonire gũtirĩ mũndũ wĩtagwo mwana Kenya wa Njikũ ũtagĩria na opportunity no ũkorwo mũtoe sheria no nĩ muonire bunge rĩa behavior tuonire nĩ muonire senate rĩa behavior nĩ muonire marekire horo wa kibiki haraka against the constitution inya rĩrĩa gũthiĩ kũ inya rĩrĩ nĩ rĩa kũmake sure atĩ mũndũ ũyũ rĩ gwĩtwo Gachagua rĩ ndakagĩa na chance ya gũthiĩ goti-inĩ kaĩ mũru atĩa I mean aratitwo ũguo nĩkĩ rĩu rĩ gũtirĩtwo kũu gwake what I suspect myself no ndikiwe muno deeper no ndĩrona rĩrĩ Gachagua nĩ mũndũ wa kuga rĩrĩ aca tutigũthiĩ akaringa metha tutigũthiĩ ũguo ta andũ arĩ mũnene ta rĩu last rĩmwe nĩ ndonire rĩrĩ agĩthondeka wĩka cabinet rĩ president akĩmwĩra Gachagua akĩmwĩra atĩrĩrĩ no maka tũmenye andũ atũgĩkĩra kĩrĩma president amũcengire agĩkĩra nĩguo andũ akĩrĩma no agĩkĩra arĩa we arenda andũ weak matekwaria na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ agĩkĩra andũ very weak matuĩke ministers koguo rĩ ti anya tũngĩabangire ũyũ akorwo hana ama bangire ũguo makorwo nyanda ũyũ akorwo haha no nĩ ake arĩa kũhota gwĩka ũrĩa ti mũtongoria ũrĩa menake deputy wake rĩu rĩa mũico rĩ rĩa mamenyire ũguo rĩ Gachagua amenyire ũguo rĩ arathondeka marĩtwa ma PS rĩrĩ 10 nacio 15 mũndabadi aheo ngandu kana mararĩ 8 Gachagua atuĩke kũheo ngatandatũ rĩu rĩ agĩthondeka ndũĩ nĩ ake ona cio mũndabadi nĩ ake that's how he operates nĩ andũ ake ũgatuĩka nĩ amũhĩa no nĩ ake agĩkota yes na nĩkorwo na ministry rĩ neither PS akorwo wake kana minister akorwo wake ciothe nĩguo kũhana rĩu rĩ agĩta mũndabadi na agĩta Gachagua kimwe rĩu rĩ ukai jarĩ tũtangathe marĩtwa Gachagua kĩmwe ma PS akĩmwĩtwo agĩtangatha atĩa itamenyete maitũ rĩ na mandũ arĩa angĩ rĩ ũbangĩte atĩa akiuga okorwo ndũkwenda gĩkũyũ gĩaku kĩho okorwo ndũkwenda Gĩkũyũ shauri yako we mũndabadi utafanya namna gani tũgũthiĩ nĩtũgũtangatha mũndabadi akiuga atĩ okay no tũngĩamba gĩkũyũ kĩona tarora niĩ ndinagĩka atĩ ndinakĩona no mũndabadi agĩtarĩra akiuga no niĩ ndĩna problem we nĩguo maũndũ maya ũguo nĩguo gũthiaga na mbere Gachagua akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ twahĩtie tũkĩhoya kura tũtikae gũtharĩria andũ matarĩ harĩa marathiĩ kũrĩa marigiti na kũrĩa kũngĩ na nĩ ũkuona Gachagua tũtige kuga atĩ nĩ kũ-pretend rĩrĩa thubukia andũ matharĩirio mũgũnda ona hena kũtonda rĩ athire akĩrũgamia na akamatwarĩra mabati na akĩmera atĩrĩ ti kuga ndĩrauga atĩ tũtikũhe kũtonda gĩtĩo no andũ areka mambe maikare haha tũmethere hagwĩka atĩa hagũikara mũthamaki agathiĩ opposite tondũ nĩ eka ũguo ndekwenda ũguo amwĩra andũ amatharĩrio njũĩ-inĩ na kĩrĩ mĩcũkĩ arĩ kuo na agĩtheria rũĩ na ndatharĩirie mũndũ andũ aya rĩ reason ya kũmaingata na angĩ mena kũndũ ona mena title deed nĩ tũmabange tondũ twehĩtire tuone kũrĩa tũkũmatwara na compensation ya kũmahe ciringi 10,000 mũndũ na family 10,000 na ti njiganu ti ũndũ ingĩka koguo rĩ Gachagua akamera aca akĩmwĩra wa finance bill ĩno rĩ nĩ kũrehe thĩna ĩno na nĩ kũigua makĩrũa na mũndũ wa intelligent ũyũ anĩrĩire tondũ amwĩraga atĩrĩrĩ korwo twamenyete Gen Z nĩ mekũrehe thĩna rĩ thirikari nĩ ĩkĩrebangĩria ũndũ ũngĩ ũrĩa kũndira na ũhoro ũyũ you get it Gachagua nĩaugĩte finance bill ti njega no auga ũguo rĩ me cabinet-inĩ rĩ ndangĩrekwo uge angĩ othe nĩ megwĩtĩkĩra rĩu agatuĩka nĩ mũkararania akiuga no judicial killing ĩno rĩ nĩ kũrehe thĩna tũrũgamia ũhoro ũrĩkũ rĩu mararia me cabinet-inĩ kumbe no aramakwo mũndũ nĩ wa kũrega
wa kuregana riu uyu munene agithondeka andu othe mari Bungoma mundu tukumwambiriria atia gutuika atuika ni mukabira indu athiete nyamu ino yaitagwo ya ngogoyo kuria nyanyuki itika mundu ni tumutwe ni mukabira we ndu ariuga guti mundu gacoka guthie na ndege muteti we karagacha naye Mudavadi abiria kuga mundu ni mukabira magithondeka structure uguo uhoro ndu na bia tha ici no urukite warirwo okay riu ri ukonekana mundu ni wangarari Nĩwamenya one nĩ gũtetera na ndatetera atetera ki riu andu mauga ati aga kuga uguo niki ndangĩugire uguo atambĩte kũhe mũndũ time ambe amenye niki tũgwĩka nĩ tũgwĩka na ndenda kũmũkararia rĩu maũndũ mararia rĩ nĩ mamwatagĩrĩria kũ kũrĩa kũrĩa no agakira ũhoro ũcio wa Bungoma warehe thĩna rĩ rĩu twakona nĩ warehe thĩna rĩ akĩmuoya magĩthiũka nake central guothe nĩ wonire akĩmũthima akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ very popular kimenya yuko kumutegera Githumo magithii Githumo mathi Githumo ri acagua ri hathi agutegwo ku ahurwo niguo kwari yes augiririo na ki tondu no kana marwana ri no na igwa arwana ri no ndo akumugitira athi kule nake Ngai akimuhutia augiri atiriri kumbe uko ni ndamenya mundu uko ndangĩũka na ritwa rĩngĩ tiga rĩa baba akiuhiga na ndamwĩra atiriri ni ndio uri na baba tondu riu ri baba ri twarwaga nake ndu wa kuhura munene wakwa Ruto na ni ura wakwa ri ni go support ki president no tondu rira ni geithirio ni Uhuru na Uhuru akiwa ni mwega ri uyu nake ni amugeithia uga ni mwega ri ni ndio njuge ni ti mwega ni ndauga rira ni mwega na tukurutithania ki nake wira na mwijo ni clips na ciekuo akiuga uguo auga ri andu amagitega achagu rira ni mundu very dangerous na ngwiraga maundu meri degree igiri na masters igiri cia propaganda na confusion akamenya ne kule confusion agituma andu akamakambia kwa njega cogua pana leta mchanganyiko mukakumwira riu ri wewe mundu mwega riu Ruto aenda tumuteithie ithuĩ turi andu a Nyanza acoke gitini 2027 uguo niguo arenda na riu ithuĩ tutingihota gweterera na tondu waiguithanio endwe na uru na baba ri kotangĩtĩkĩra ũtuĩke running mate wake baba atuĩke candidate no no igwa ni watomana oro cio ario magathi makirekondaga aukaga magathi makirekondaga maundu mau magatwarira ndingimenya uria nie gacagungire no maundu mau mario marekondwo ri magitwarirwo munene nake netegete andu akamatege gacagua na no riu ri ndangikiuga chaka na uge kekuga ati tutaona lakini tuko kwa serikali information icio thuraruta ko I mean zirauma ko kile intelligent no imukinyagira I get intelligent many information I have miaka 35 36 niko ndimukira kirathi ya siasa kirathi ya siasa ti blackboard no ona no ndo rego ndeci ya president akauga rucio ni practical ni maundu ma maitho uri Gachagua hau ni watonyeire riu gwatuika riu riu bare no na uci ithabu riu nake muthaki wiko akona ati nima mundu manganyithana na rira ni ndeka ni giathie ni ndathie no it is not what Gachagua intended ni propaganda cia mundu uriku cia uyu na no rarikana wega muno we na ni gogwenda andu tumathikiririe muno Uhuru ingo yake president Ruto ni amwirire atiriri nieri ni approachetwo ni rira tunyita nake tugwithie thirikari yaku no arikana kiu ikano ndirikane no twethe clip eta clip yo Ruto akiuga uyu angeretie muno kundindika uyu wa Nyanza yes Raila Odinga tunyitane tugwithie thirikari yaku akimwana ona nakura point andu ni ona nakureko ki maundu macio mothe ara point andu eko areka ate asibuza akiaria maundu maingi muno Ruto agithia kirau Raila akira Uhuru so niguo mundu aranjiraga na ni ndigitikira horo ucio arega na amenyekana ne disclose ile kwe president ile Raila ni muge muno acoke kana njire na propaganda ya kuhurau
ya kuhura Ruto. Nwanyita kogu is a propagandist na confusion kana nĩ ũrathukia nginya tha kare ũrathukia nĩ ũrathoga uyu atakire Ruto ria tuwe uyu atakire Ruto atakire campaign githe uratonyete thini na minister atandatu aya na PS 10 na maigana na nenda gitege speaker anengerwo nenda nĩ ya speaker yes na kuite nyingi muno atagetete ili I think they have been posted ndirioni post tatu andu ake nao tia gukira ndui ni maragia hari andu ngeia nao na igwa ate muici na kihi akana ge katia kiarua kaega kiri kingi ona meka gwate atakira juma ya neto muhana ucio mundu hari arorereire macoka magathi magatangatha ndaciona guku cumete America na kundu guothe nikiuga itiria arendia arenda no renda gwika no mundu nake tuli a Kristo no ne gukinya handu tuli andu angai ni kuri urogi itano mundu wa thirikari iria tonya agagwetera ithe thirikari ya Kenyatta uyo ke thirikari ya Moi ayoka akiharagania nginya gituma aho egitekia secretary general tukira kama thore wa central most loyal hanyi to ne hata takio ndahonire ringi yume hau oka yake baki auga kebaki tosha na no yoka kebaki tosha niki tondu mundu athiaga uhuru ko niyo gitirinya chai no ne menyaga nya chai ni very strong na ngimustand they were the area kibaki tosha which was okay kibaki nake ali tosha at that time ni mwero na lutenga ile kultaga ile amuthema haya au go gweli acoka thini kibaki ginye murwaru metha-ini urutini amuthenia akenda kumweheria amwita amunyarira amwikatea kwarema Kibaki athia kirete atokora miaka yake aruta wira kahora ndio kuona kware matamu yake ya mbere kuruta Kibaki ya keri makinyitana na nyamwe no eho Ruto weho riu makinyita nyamwe etagwo Pentagon the Pentagon ni atumire tukue Rift Valley Pentagon na rwatokoretie no riro riko na confusion agicoka ningi confusion kwa masira mahigi agire gukorwo cira-ini atia riu ri to ugi ucio ni mundu mugi ne banga maundu make wata riu hindi yo ri na no njire andu na mathikirije na maroreri athire gwika rijini ta ukarijini andu maritha da nyingi muno agithie memecemanio makiaria ri akambia kurigitha ritho akiriraga maithori kaingĩ makiona kori mundu ni ararira mundu ni mutunye kura bare gĩtuthũka kũ no yo macoke kumenya atĩ ritho rĩake rĩkorwo rĩ irwaru tikurira ariraga kawaida rĩrĩa thwaga ona rĩgĩkĩtwo operation ndwana rĩgĩkĩtwo operation nginya mwena-inĩ ũguo nĩ ritho rĩarĩ irwaru no makiona nĩ sympathy yake tũgĩkua rĩu turona njĩra ĩrĩa agerete tarenda gucokerwo hau no ndenda gukora Ruto atirire take it to the bank mundu uyu eguka eguthuguthogotha president witu thikaria twethire nawe eguthuguthogotha na atige kuharagania athogotha gutiga haragania na emu yake ura mugikuyu na ura ki mukarijini ona ya kugera gatagati no icio kugete ati mugikuyu mukarijini ri you see democracy ya Kenya is a democracy ya twitikanĩtie oro wa guikia kura ya numbers na ria mugikuyu anyitana na any other tribe na twikaga ki ni maumira so andu matikone tari ukabira wa mugikuyu na mukarijini no mone ati it's about the numbers tondu wona igo makiuga ati horo wa region ya horo wa ki kana gacakiri kuti mundu wa apply ya kobe mugikuyu acha no koro ikore waumire nego ciarwo na wetwo ria wetagwo na njito Kimani wa Ngunjiri na njikara Rift Valley it is God to think kutige kabire takirwo na ngai yake maheritwo ria kugu tutige challenge ngai nundu wa gucero we muikamba gucero we muguku gucero we mujaruo we mubaruya we cannot challenge we mujikenda tutige challenge ucio ni maumbire ma ngai ni maundu ma nitwari horo wa region no rato ko handle region issue as simple as that no gwetana uoka bila na kinaki jori atiriri ya Nyanza macemania ri makauga si watu wa Nyanza tunataka hii na hii ucio kabila ucio dutio kabila ya githi macemania makauga sisi Bukusi tunataka hivi na hii lilia andu a Ingo makauga si watu wa Ingo sisi tumesema tunataka hii na hii kibati kwa gogo ndio kabila sisi watu ya pwani tunasema
tunataka hii na hii na hii na tutapiga kura kama block ucio ti ukabira ile ikamba maikagia kura maikeria Kalonzo mako mena Kalonzo ri maikamba ri ucio ti ukabira no Mugikuyu kwatu kan turacemania is a problem ni wandu tumaga ile mutego-ini mutego muru muno niä rä u twekå njä ra na thimå kana muonaga face to face Karen ti rä u Karen å tå tionanaga Karen rä rä arä vice president akenya na karu å huru nä eka å ru nä athå kia karia ya andå anyinyi arä othe mararä a mbunge na rä u kario ya thå karä gå tigå nä mangä thiä kwandä kwa wä ra to marä a mbunge ui nä athå kia karia arä a marå gå to nä ekå igua na nä athikagä rä ria å guo nä guo augä re rä u ndä oria atä rä rä no wathũkĩrie young people career kũrĩ ũrĩa ekĩte rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ ũru ndakinyire hau no ũmenye atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũũ no ũngĩnjokeria kĩũria kĩa we wendwo nĩ MPs wendwo nĩ raia magũcagũre ũtuĩke mũjumbe mũcoke wage kũmathikĩrĩria makũhũre makũingate gwaku mũciĩ magũcinĩre nginya mathiko wathi gũthikana ũingatagwo ono urekrete bill ino mwikamba ri ndio ne ngate to mathiko-ini mutuse ngate mathiko-ini kayo ata na akili gwiciria atiriri are you consulting your people no yari ria andu aku tandu icio mwaheirwo ri ti cianyu ni cia Wanjiku ni mwathire mukiuria Wanjiku tukwenda o thikiririe ground riu ucio no ta muthaiga tandu riri mwakengeta na ground riu gucine muikie bill finance bill ngoya kindu kimwe andu angi mataroraga munene witu amerie maikie yes finance bill mamihitukie makimaikia ria kwaire muno ri akona ni guguthuka ni agency ri akimeta state house moikara thutha wake ndonaga andu ta ausolo maretho moikara ha mbere monekane mahuro bica na ki akiuga ni reject finance bill what is the meaning of that agethie no no agetika mikoro ino iki ameaba yes gituko media maybe yekeruta 80 kana 60% kwiraia ni oru riu ni oka ningi ni amera masaini kuingata Gachagua teka ngwire riu ningi ni mathi mucii maingato na gucinerwo riu amara 50% kana 80% riu ni 101% kumenwo ni raia kumenwo ni ground ni mamenekire muno kwanza na ngoja atiriri mundu taraji uhoro wa nyumba itu tarunya muno ni agikundiraria nayo ri mundu taraji uhoro wa nyumba itu ya kirimari ndakanoka kuhoya kura guko kirimaine kana hari andu itu mari tandu kura icio ngoka kuhoya utuike governor utuike MP utuike senator gite kiu urenda giaku na mukaguo tandu koti giaku na mukaguo ni ungiraria riu uga kirimani kirahitirio ugikirite riu andu matekwaria nao matikanarie tene na tene otoko tu atari uhiki ora wera go mundu utari na kigiria kiandu ari maikanie okire no kire nginya tene riu no matikanoka gutwira uturi okirite riu no matikanoka gutwira ya twarugo hiki uyu ri moke kurehe menye ndende athire ku ndende kwari okuo ni kamwana gathire gucia ni arijio ni athuri na gucia ni wa kuigua na no tuugaga ona hau mbere ona tiga nowe wakiambiririe mathina ma mothe ni watumirirwo ri gucia ni arijio ni andu gutumirwo ti wega na agicoka akirwo nyumba ndihuragwo na ndungihura mundu wa nyuka uria mukuru na ndungihura mundu wa nyumba gucia maundu mau nginya ni amanyitire na riu ri ndende for future ri he can be a very good leader agikorwo genuinely ndari no hingo ngenda guo aikorwo guo niguo pio ahana ngoro-ini yake is still young is still very young no tumwe gitio niguo ndira tugire commercial break hanini coke tuko tugithii na mbere muri turacokereria in just a few minutes. Welcome to Bethany Estate Matu. If you're looking for the perfect place to invest or build your dream home, look no further. Nestled just 2 kilometers from Garissa Highway and just an hour's drive from Nairobi, Bethany Estate offers the best of both worlds. Tranquil living while staying connected to urban amenities. We're offering 1/8 acre plots, measuring 50 by 100 feet, for an unbeatable price of just 350,000 shillings,
title processing fees included. Plus, it's conveniently located near the Safaricom project, adding even more value to your investment. Bethany Estate comes with a gated community setup, ensuring your privacy and security. With ready access to water and electricity, all your essential needs are already taken care of. Whether you're looking to build a home or make a strategic investment, Bethany Estate is the perfect choice. Its proximity to major transport routes and peaceful surroundings make it ideal for anyone seeking a blend of convenience and tranquility. And here's the best part. With a deposit of just 35,000 to 50,000 shillings, you can secure your plot and pay the rest in easy installments. Plus, our pricing includes title processing fees, so you won't have to worry about any hidden costs. Contact us today to secure your plot and start your journey to owning a piece of paradise. For more details or to schedule a site visit, call 0710455421. Bethany Estate, where peace meets opportunity. Rudi, kwino horo iturakiria maundu ma kirima. Na ndo kirima itukiwe predominantly ya Gikuyu na kuyo maikoragwo nginya na guku. Na guku kundu gutari na Gikuyu na guku Rift Valley. Siasa cia kirima urona cira affect atia maundu ma na kwina andu itu na kwina kabira iria ingi. Nitugere ule kwina maundu meri igera kumahutia. Wabere hutia terere. Siasa cia kirima ri ni tu affectaga muno andu wa Rift Valley. Totally ule. Mwiko wa Rift Valley ri. Me 100% thutha wa kirima. Othe. Ona nyumba imwe. 100%. Yeah. No ni mathia ringi magatucenga. Twamanengera hinya ri. Makigaya itiri. Na Rift Valley tu milioni ici. Milioni igiri. Kuma na manga ni ndi andu akwa coordinators. Kuma na manga. Kukaru itukto naro ko Kericho Bomet guthio Eldoret. Guthie ginya Gitari guthie ginya Turukana. Guthie ginya Pokot guthie Samburu. Nituri ni ndi network yakwa. Gothe. Ni atwatwarite cigo ya ndu 5,000. Ya tweka campaign. Riu ri impact imwe ni mekaga uguo. Twamahe kura makarigana ona ithwe. Makigaya iti. And I hope orocio ri twakinya hingo yegere tukawariria atupanga na njira hii tuona kana no kuhotekeka tupanga na njira njega uri ogiri ni kwenda kumera siasa cia kirima ground gwitu andu amwe cia no tukotu na bara na okarijini asha memo marauga ate by the the majority of them raia wa kawaida matirenda bara matirenda aona hanini matirenda ni leaders tu few aya aria maramenya no amarenda mbeca na aria maramenya no macagurwo magisupport horo cio nundu wa munene macagurwo acio few of them no aria kawaida up to now atukinyete ri matirenda koguo ni ngumuhoya tuhote ku differentiate nigo tikuga in plural in singular ti andu othe ni atongoria few ona ni MP few amwe manyitwo muciga masaine magisaina nyamu icio na hinya ta murwa dikiri na ngi no riu ri I think andu mekora ku understand tutigatumie uthu na andu a Rift Valley nigo acio athoni aitu ti othe mahana uguo just few of them joke juge atiriri gutire mundu ta na sympathy ona andu acio a Rift Valley nigo ona acio athoni aitu mata na sympathy ya Gachagua mena sympathy andu mundu normally ni ukuona bare eno ri ni aneneha muno ni nahire muno ni na ndiri na gitumi ona kimwe to ni mathikiririe assembly magithikiriria senate na ni maigua kurathi ona igoti no mathikiririe nigo kenge hoya judiciary gutire mundu ungi dictate judiciary no ni tukumuhoya please give us fair judgment only that o atukorwo ati no tukwenda gukorwo tukuma wira-ini macio no turarwa nigetha Gachagua kirio na ndio ni atongoria angi o acio ndakora acio amwe maiguru makeri horo wakwa andu makiuga atiriri
tinkoragwo na muthenya utuko ngakorwo ndi utuko ngakorwo ndi kwa Gachagua ngorete kuria kiuria kiu korwo no warire hindi ya Uhuru warira hindi ya Ruto warira hindi ya Gachagua mundu akoria koraririra mwena uri uraria uria wina sympathy now you can be able to weigh gutire mwena itarelire neguo to ni wa balance yake hoto yothe hedo na gira Ruto ri aria marari oguo ri ndari mwega no ri arura Gachagua ri na tikora ni kurugama nake ri ni mwega so ni mabirie na ukumenya matiga trickle down propaganda na fitina na matikaberie kuga atiriri tado no ni undu yetigira muno makiria thirikari no Gachagua na ki no ro akirima is not even a big problem but the biggest problem ni civil servant ya tu now neke meko beje ku atiririo bakiro no wa central uyo no wa Gachagua uyo no wa Kidiki uyo no wa Ngania uyo no wa Ngania you see oda ato saindira ke bocha oda ato saindira ke oguo siasa cia thuka niguo kurikagiriria guthuka to mabagiria kuhura andu na kumapandika nego uyu araragia na Ngania uyu arari na Ngania I beg people mutigatonye hau matigakinya hau atongoria ma uyu no igae civil servant na gigwa civil servant ekugaya no igae judiciary no igae executive no igae police no igae AP no igae kundu guothe ginyathi nego wow kwina atongoria turonire me very strong my come out very strong kuinokia our former impeached deputy president. They are former. According to the court order, he is still the vice president. Our impeached. Our impeached. Riuri, atongoria yari. Uhoro ucio ni sawa na marake muinukirie. What do you think is the problem with atongoria kirima tondu kuria kungi Nyanza ni maranyitana. Wathie coast ni maranyitana. Uko gwitu mundu witu ahutio. Ani ndienda kuhuthira kaini kau ka mundu witu matigatute tribal. Arahurwo no nginya andu wao tado raituri very greedy mendete mbeca magathura indo ringi ona no ndukaige no yari no aria mendirie Jesu thendi 30 thendi 30 no andu aya kirima amwe ni undu wa kwenda madaraka matema ya madaraka maya yari itwathi uchaguzi so you never know what to have you never know what next what will be next koguo ri ni greediness no shokari woneri kuri mundu kwi muyari yangi kukiuga atiriri waubekerwo kiihu na wauburia aya maubekeirwo kiihu mathi mauburia kiihu no mubekire ukura the end of the day nioni ari andu anyazo maumirire niyo matokoretie bara mirite kumira niyo matokoretie bara bara tamakoni na me opposition ile na ni horo akiri mari mabitonya na njira iriku ni undu munene wao no bangite horo iriku bangite utiende umoyo no urenda ikiro speaker yes wetare enda go foreign affairs okay Mudavadi na akeri nigetha heo giti ni matonye mu mathondekeire bombas ya prime minister na deputy naki ni athondekerwo ku thini kana tuka vice nendo thiki agarukanio ya Kidiki kiraheo well tutioi twaigua hihi rumors ndi Kimani Kimani shongo yenda kuheo na ni ndikire na thina ni ndikitie maciaro niguo inyua na ke nyinyi mwimenyere ndi umwe weciria next riu kirima kana siasa cia kirima kana maundu ma kirima maguthi na mbere atia thutha timoru okay let's say Gachagua ni inuka kiama simbasira macio tuge ni aremererwo nako uguthia atia tu ri tutikukereke bisha maita metagwo maite macokoro makeri na ni ndamwirire wega ni ndauma kiama kia UDA icoka ngimwira no magatoka na kagui gaitu gakwita mundu tegukorwo coalition ni tere ya Azimio manyitanie ciama ciothe magithondeka coalition no mathondeka coalition ri magicoka rira akimarenga aheo oka mwena uyu riu ri kiria tukwenda kia mbere Gachagua ndirona ku suspect ati impeachwa no na ko atiga ku impeachwa ndakota kuruta na thirikari ino so the end of the day material ni wira ne gwika ati ne ku resign that's if it will happen no digiana undu twakikite no thutha ogwe twondeke kiama
na andu matikamake aria mena twama tunini tuothe tuguthondeka twama tu tunyitane tukorwo twina coalition imwe ta Azimio na tukorwo twina candidate wa tugutindika nego candidate utu turamuona ta tutu akinya hau kwaria nego no tubange no tuoya andu tofauti no tumekele hau ona twone andu akalonzo magiteithiriria muno makiria na ndigwiciria ithui kuthi na ikamba hena thina no riu thina wakwa ni atiriri Kalonzo onaga Leila agakoma thĩ ta njogo kwenda gwĩta mwena Tarwadia au magacoka hariwe hihi twahota kũmũnengera acoke hau atocokie thĩna-inĩ ũyũ na twena mũndũ ũtegũcokio thĩna-inĩ ũrĩkũ no reka ngwĩre there will be two things will happen projection yakwa na nũkanjũria na njia tũteithia tũige kura cia mũgĩkũyũ ahũraga na gĩtũmi na tondũ nĩ akahũra kura ici harĩirie piũrĩ there will be two things neither ithuĩ kana candidate tũgakorwo tũgĩtindĩka rĩ neither tũkorwo namba ĩmwe kana ngo ti namba ĩmwe tũkorwo namba igĩrĩ na tũkorwo tũgathiĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa run off tũgakorwo twĩ metha-inĩ I assure you twage kuoya gĩtĩ tũgakorwo twĩ run off despite mwena ũrĩa tũrĩ yes kura citũ itingĩige no na aya tũkanyitana na nĩ nyingĩ na ũmenye atĩ ĩno twĩna thirikari twacindie na kura 230 ciarĩ a small margin kura cia Kĩrĩma ciarĩ milioni 3,800 somewhere there akono ndirikana wega kura icio ta buroko eheria ciothe ri kura icio nĩ nyingĩ na ithuĩ reka ngwĩre rĩu tũrĩ honoku na maĩ maingĩ ma makũrĩ tũrĩ honoku tũrĩ honoku rĩu nginya mũndũ ta endaga Gachagua nĩ amenya nyũmba ĩrahũrwo na nyũmba ĩkĩhũrwo rika na nyũmba itiumanagwo yes ona Jesu na ugire mwambe muhunjia Jerusalemu mugicoka guthi kuhunjia kuria kungi au nio tuli nego hĩndĩ mũkwaria kana hĩndĩ ũkwaria rĩu maũndũ ta maya mũtire tigira you know aiko Gachagua nĩ gũtengerithio rĩ what about people like you arĩa angĩ mararia yuga atĩrĩ kaingĩ ndigarĩte maũndũ maya merĩ kwaria ũhoro wa ma kwĩbanga gũthi matu-inĩ nego na kwĩbanga gũthi matu-inĩ you must be honest na nĩ wĩbangĩte no makokorwo wĩ honest ti njoke haendagia ciana nego nigetha gwakinya andũ njĩtwo ndĩ wa maheni I have to talk the truth na matu-inĩ no ngathiĩ na kũrĩa andũ aitũ mathiĩte matu-inĩ baba ndarĩ ho maitũ ndarĩ ho my son ndarĩ ho my three brothers matirĩ ho ikigathi korwo not be lonely so what is the problem? I don't think there is a problem. How is Rigiji faring? Well, Timoru, I think his health now is recovering. No nerero atia gutuika so much active. Abe horere. Tado atigalia hani kunyitwo ni stroke. Tarugo. Haina thina wa ngoro githuri gikagĩa na pressure according to the doctor. Haina pressure nyingĩ na sweating. So he is relaxing na no mũndũrũme. We wish him well. Rĩu tũrekeire kũrĩkĩrĩria ndenda gũkũhe kanya rĩu ĩtagwo parting shot warĩrie a Kenya na andũ a Kĩrĩma harĩa andũ a Kĩrĩma ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũtararia ũmũthĩ ũhoro wa Kĩrĩma kana kũheana direction ũmũthĩ ũyũ takanoke kũhoya kura tondũ agatũhoya kura ciake na kũrĩa twenda kũheana tũgĩũka nĩ kura cia mũndũ ũgakorwo arũgamĩte na Kĩrĩma koguo mũndũ ũtararia ũhoro wa Kĩrĩma na ataraheana direction ci direction njega kana direction njũru ndakanoke kũhoya kura tondũ wake wa ciake tondũ ona gũtũ na ikuru ĩkũrĩa andũ mekua marenda itĩ cia gavana angĩ marenda itĩ cia enda cia MP ta makirĩte ki makirĩte ũguo tũrũe bara ya Kĩrĩma macoka makaumĩra mambĩrĩria gũtwara propaganda Jesu augire atĩrĩrĩ ũrĩa ũkarũgama nani gũkũ thĩ ona hĩndĩ akinya kwa baba nĩkarũgama nake nĩguo Jesu augire even as we are following the book of God if we are not talking naye kũu gitũ mũnjigue mundu utararũgama ũmũthĩ ũyũ ti aya nĩ direction njega kana njũru no onekane agĩtũhe the way forward andũ mageciria forward ya ng'ania rĩhana atĩa ndakanoka gũtũra nĩ kwenda kura nĩguo nwanyita na arĩa andũ a Kĩrĩma gũkũ andũ arĩa maratũthũkĩria gũkũ amwe ta wa macukuru a Kabete mweana kura ũguo wa macukuru nĩ wa Naikuru tu wako no
aragurire handu athurwo twaku na njoke yurie kiuria atiriri niki mundu athi na ku oe mutumia onge na ku atige mutumia wake ri maundu marathuka muyetu mutumia uraikipia waraikipia ndio ona no oire mutumia mukuru eri merio yaku yone akwa ni magituraga hamwe uri agarura mwana witu mwana urari mwega aramuthukia ndikwe kana ni girlfriend kana ni mutumia andu ti mundu ngirite kuhikia mutumia ungi niguo no ari Kristo onenda kuhikia ikombi no ari Kristo na riu uri ikio itaro nake uga no ariri ni mukuri no 70 day aikono 70 day tikio ndake gya na dauti ukigera gaja kuri guhoti na wiki ari ungi wanyiri na akaikire mutumia kuma Murang'a arathuka usa Murang'a ni rado ya kumatumira borithi ndi kwenda ndumire borithi turengere hau ekiguo yake muthemba uriku tikiguo ya riu no ni ndi kana gakwa ni kanini ekoguo ciara na hinya ta maundu meguka haraka maundu ni maiti ndio moya gacagua na moya na ka president witu nego na ndimuri atiriri ndingenda mundu andu maraumira kuruma president nego you see that is bad onako ko maundu matarathi wega nitume president gitio giake no challenge no irumi please matige irumi na wala maru magacagua please onao nego ni matige irumi nego tumahe gitio ona kidiki ucio nitumwe gitio na kana nego mundu akorwo na mbeca cici yake na kumbere ndugeka ate ona Kimani na njumbe ciothe mararia memwe no ria makihura andu itura kirima na kiri onao marekerei na mumaririe na tucokanirire nego o toria Jesu augire atiriri na ninya nda kuri revive kuri Ngai arire Ngai rekera andu aya ni undu matiramenya uria mareka nego riu ona nyumba itu tukumuhoya ona ya njumba itu marathi na njere ona ki ni tumahoere na tumarekere tondu mati uria mareka atia uguo niguo ingiuga mareka tondu nyumba na jikaite katia tihitanagia nego yes nuonire clips ya ciekuo nyingi iroka uri iroka ikiugaga na igikaga na maundu mamwe ri tukahanania namo history ndehenanagia ora clip icio ni gukubangira maundu ma mĩario ya atongoria itu na uria manaria na ki na Ruto have been my very good friend amene campaign nene muno makiria na ndire na problem nake na problem na mehia mara maiko matonyete matari mega no makajikare ngemurikanagia tikorwa nake no kumuririkania na njira hathirio na hagire guthio and that is advice even for me kumwirate Raila Odinga na akamurira muko ta njukaranga Raila Odinga ego kamera ng'ombe na nyekiene urie ukamana thara wene aeka atia no njire Raila Odinga atiriri he kaundu kamwe ndonire na no nyende kuheruta muhanano he mundu wathire rurie desert akirikwo ni kioro muno kioro kinene ikimwika muno no guori na andu me kunene muno ri akiona andu aya ri andu aya ni maranyona no makandute nguo nditeithie ngwika atia no urekire tondu hakiri ni cio ikoragwo igi control maundu oire tane karamu kau oire karunyeki kahana karamu gaka akigira akiheni hakiri riu no turikia batai tutironekana no mwiro wari ki ni uroneka mwiro wari nja wothe akigamba totototori mwiro wiki no aronekana werira turakuonera 18 turakuonera ugikunga weru na shuka mweru na wina karunyeki wikirite ha ugithibata totarona mwiro waku you also can be a very good person na tuaka na aria wale opposition ni gutetera raia na wajiko riu njire uragera ri ona no tugukuhoera to njire ya kuharagania tije tijega Ngai twarathima andu aitu na nyumba mekare mena witikio na mamenya atiriri he wendo itu na wendo wa Ngai na kwi bara yuka kuguna
o mundu haria ni study uhoro wa maniki to mwaka njuke nguria ndi muteti no nawe ta unwonete system yothe ri wicirie na witwire ni kurathi wega ni uhoro wa ma na tutikenderio guoya turugamira kwagirire na tutikagore guoya kwi munabii waragia guku mitambo-ini yakwa tumwetaga Reverend Maina wa UTC ndumiriri ciake ni kwetwo Maina wa UTC mumugeithie muno ntukumugeithia iyo ni njamba itu ucio ni muroti witu neguo ni arotaga uria ndotaga na akaria maundu maritu muno na ni murata wakwa na ndere kuruta ko tu na njamba ta icio mundu athi akiaragia uria akaria makaria o haria riri matekwenda gukama ngombe na thara wene ri tene mwana UTC ri gutie kirwe ndakia mundu no ndumiriri yo ikuheana kuheana na ithi ni twikinya handu andu aria matangihota kwaria twina andu akwaria tukamateithĩrĩria na airtime tukamateithĩrĩria na mbeca cia credit nigetha makahota kwaria muno no ndakwira ucio mukurino wa OTC endelea kuhujia endelea kwaria wega endelea kuratha ndakuigĩrĩra moko Ngai akũrathime nawe amen na Nelson Wairimu we are happy maundu maria araria Kimani na ningi ona hujengi othe ni mararia neguo na nowe thina wokagira ki ni weri ungikora haha bishop wa barabara-ini kana mutungatĩri akihutuka ri na ni umuwiri umugeithagia atia ndigukimugeithia uhoro mutungatĩri kana ngumugeithia atia okay it depends uria muyaine I know aigire ona mutwaine ri mundu amugeithagia akamwira ni atia bishop mwathani agocwo ni wera bishop mwathani agocwo ri bishop atigwa menya we muhonoki koguo na atwathi kanitha-ini ri tuthia tukaruta wira haria mbere tiga igũcoka kuhe andu wira wa bathi ya kuruta wira haria mbere tiga igũcoka kuhe mbeca itari njega niguo nigo tuthinia cia tete reka twambe tuikare uguo na ine kurathima makanitha maitu amen tondu na gutari uteti kanitha no ethia na mbere na kanithari yakagwa na mbeca cia andu na tikuga no ari andu aria no mini matikaya guteithia kanitha tondu bikuno yugite 10% ethi kanitha-ini na ole ugire Yesu oli ugire cia sakayo ni nio sakayo na cia Ngai ni okay give what belongs to Caesar and what belongs to God kwina murata wakwa muno koragwo kuria America tegwo Sally Frederick ajiri murata waku muno ni andumire ngeithi ajira ni akwendete muno ukwenda kumwira atia ona gikonyo geithia mugeithie muno no mwetu muthikagiriria na tuthikagia mahoya make ni ahoyaga muno ona muthu ucini ni ahurire thimu ona ndamwetwo gucemania nawe na ni ngenete muno ndutaga wira mwega mutumia ucio na njoke ngeithie gikonyo kuma kuri America uri uratuikiria message ya manyitana ku mena andu aria angi na atumia me ku very strong me America all over njoke ngeithie pastor we Missouri murata wakwa muno makiria na ngeithie munyinyi wake na atukatie makoragwo me nao na ucio mwe aumite gwitu mairu mugwanja na ni muthuri nyendete muno ne uta maoni make no ndiramenya niki create ciumia igiri uguo ndakoya wanyita clip ino mundu wa Ngai ni kuyaria amen asante na ni maratuigua muno riu ri gwice tukurikiria hau we ndoria kiuria turathi tuthiete ni ta ruu nuo tugathi tuthiete riu ri kwina andu very important tutagiriganirwo our agencies me being there kwenda gutwira atia no agencies ya tagiri ni mwalutire wira mwega na uno yana confusion na amenda bitina me thirikari ni mararehe wali horo agencies agencies icio kiretha group ithatu agency ya mbere they were very honest maragia mathina maria mekuo mathina maria mekuo ni matia na bara na matia na routing matia ruta indo cia moka na thimu na bendera na gitaba na mai na mai they were very good ona muborithi angehengetirwo handu kana mundu aiye manyita makanengera borithi so they were very good and they were very focused nginya na president enya uru akiuga ni akenete ni agency ciacio tondu ndaramenya kuri andu anyinyi mendete bururi wao niguo na maenda kuhusishwo bururi-ini wa itugwaugire na akiuga ni andu wega riu ri gucokia na group wingi na tugeria thutha-ini tuge ni amabandire group icio ikirehwo group wingi uria ciaca ithiaga
moka mambire kuruti indo cia andu nigetha andu marakare nigetha thirikari ige na njira ya kuhura agency cia yake original neo yarehirwo nĩ andũ aitũ a kĩama na nĩ agĩkũyũ aitũ mathondekire propaganda ĩrĩkũ ĩyo ũcoke ũrore rĩrĩ andũ amwe mũkĩrĩ gũtonya nginya Karibuni Matu. Geithika muno murori ngũnyitio geni muthenya wa umuthi otogora kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ũgithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagĩtio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 ndio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twenayo twenegeretwo Sunview Estate na yo iradio ciringi ngiri 299. Hena mũndũ ũria ingĩenda kũgũra ndiri na mbeca ciothe kwĩna very flexible payment plan iro yako ukĩigĩrĩra ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanĩtie kahora nginya rĩrĩa kũrĩkia kũrĩha nigetha after thikũ 90 kana thikũ 45 ukorwo ũkĩrutĩrwo title deed yaku. Haha ũguo tũrũgamĩte na mama ya Mouse nĩ ukorwo ĩtũhe namba cia thimũ iria mũngĩmũkinyĩra nacio na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mouse Properties Limited. No wega ngũmeithia atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna bengi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ire ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na nĩ agũtũgeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Mouse ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima.